Yo, there's a boy. Aikere maukaga hau mbere magekera matari na brow kumera atia. Amukage muno na mongerereke. Ngoma. Haha mbere dance floor-ini. Moke muno ni moke hau mbere moke pio na ndiri kenaga riria ndira ni aria makoragwo na nene muno ni kuhindi cikaraga cikigamba ukaigua tari kanyamu kandara manyagara. Todo na matiohete. Ene tari jiria rede koragwo na. Ogomereria mwini ora ukireria atia. Magaye kuoha udura menya ciake ni arathirwo oe. Yari aterere. Mwini ora ukireria na ni arenda gutuika tawe ungimwira atia challenge ire uthia through na hiki barabara kuria wita Jambo Friday. Tige ai olumenya ni atema ugatere magutumagera mbica cia kianda. Maru ne ndumagirwo mbica cia kianda. Na no nginya ngikihingure to thimu ni yakwa. No na. No menya riu murari uguo na no amenya ni ndi serious client ta health you mahota gukanja wira wakwa. Na ni ndimera manyue na makwate protocol ya kunywa kanyamu kau wega ningi to kunywa okunywa aterere ni hari undu mamu atameraga ndirori ati ndio nguku igire ucoke uthi ukanywe kweno wacoka wega. Bayo uria mera ati macani mateithitie mathahena ati ukimera. Ni mateithitie we. Ni dotige kokwe kororoa gakorone kukuria okaigwa kukutoleju. No ni ngoma. Sogera. Ati ndaigua cai. Tũtinaigua ati ngũkũ ti ya kienyeji. Kukura korori ya kienyeji to kienyeji ni kio kiegari ni jororo. Dijonte araiga ati ici ni ndaimono ithatu. Ndaimono has loaded. Wena ndo 2.6. Undu uragucia gikothi kia iguru gatamura ucio ngina nyama. Wali horo wa ngũkũi. Ero ni ngoma. Wali horo wa ngũkũi. Atumia ramera ate matikanywe macani macoke maria ngima mitu itatu ya kabagara. Ya tiriri. Ya atumia mahota gukorwo maria ngũkũ na kabagara nuthu magacoka bageciria bayo ni ugu atenyu bayo ni gumuthondeka automatic. Ukumera ate nutritionist. No nginya ma control. Na urauga ni thondekete mathaheni? Ni dia konda kwira hau muthikiriria wakwa nyama ni njororo. Ya ngũkũ. Ya ngũkũ mumugira gogo na twaro kiriaga. Ya sema undu mai. Ati ukagucia nyama ati ukaigua ni uguthirio ucio ngina thubu. Acha no ria go ige ndiri maundu. Rutondo tukanirie muthikiriria riu Bayo na twagutiga wi kuria ati ire tu matiro acindiria. Ugututara atia tutathikiriria karaiku. Ayo ndo taratugwetetera ngũkũ ino ni ukuria gatitira. Acha ni riu kuringana uria ihũthuri. Ndũngĩmenya kinya ũngĩkamumuthũra. Video ĩno nĩtigĩte andũ aingĩ na maoni ngũrani nĩ yake Karaiko Master kana Ithaka wa Jane na mũthoni wa Kĩrumba o hamwe na Chef Gathemba nĩrĩo marathiaga harĩa nĩ magĩthiaga weekly harĩa Facebook akĩhonjio harĩa nĩ mũthoni wa Kĩrumba akĩũrio hihi nutrition kana kĩrĩa ndawa mũthoni wa Kĩrumba akĩhũthagĩra kana ĩramũtwara wega no akĩiguire ũrĩa arakiugire andũ mararekia maoni kĩngũthomere o mere tu tukona David akauga atĩrĩrĩ haki Karaiko Mungu hakuwe miaka mingi haki. George akauga atĩrĩrĩ nyama nĩ njororo ĩno. Mr. akauga atĩrĩrĩ foreign cartoon network takio yakĩmaanisha nĩ maoni andũ makĩrekereirie makundi nĩ marĩkũ.